Down to judicial killing, down! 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 Na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, atumia aya othe manyitithanĩtio nĩ ruo, ruo gũtarĩ mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩhota gũtaũkĩrwo, ruo rwa gĩkuũ gĩa ciana, athuri kana andũ arĩa maciaranĩirwo, na ti nĩ ũndũ wa ndwari, amu aya nĩ andũ moragĩtwo nĩ maabithaa a ũgitĩri. Gũkũ itũũra-inĩ rĩa Mathare, njũragano ta ici na makĩria iria irakuruhania mbeũ njĩthĩ ihanĩkaga o mũthenya. Sarah Wangari agĩtarĩria ũrĩa mũrũwe ekũĩirwo ũici na akĩũragwo ta nyamũ. Mwana wakwa aumĩte wĩra-inĩ na mwana wakwa atahagĩra andũ maĩ wĩra ona ũtarĩ kĩene, no nĩ onaga ciringi yake ya mũhuko na akahota kũngũrĩra mũtu. Na mũthenya ũcio nĩ acemania na thigari, mũthigari ũcio na nĩ mamũhũrire marithathi na makĩũraga mwana wakwa. Jane Nzioki nĩ mũciari ũngĩ ũtarĩ wahonia nguraro cia ngoro thutha wa mũrũwe wa mĩaka 15 kũhũrwo rithathi nĩ maabithaa a ũgitĩri mĩaka 3 mĩhĩtũku. Sasa mahali alishutiwa ni hapo si mbali na kwetu. Sasa penye alishutiwa nikaenda mochari nikapata kweli ameuliwa. Nikamtoa nguo, nikamfungua, nikaambia daktari nataka kuangalia nini. Aniambie risasi zenye alikuwa amepigwa risasi 12. Riboti ya gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa IMLU ya mwaka wa 2023 yonanĩtie atĩ andũ 67 nĩ moragirwo nĩ maabithaa a borithi mwaka mũhĩtũku. Namba nene arĩ ya mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 na 35. Na kuona njũragano ici no irathiĩ na mbere gũkũ Mathare, atumia aya matarĩirie atĩ hĩndĩ ciothe maikaraga na guoya. Kitu inaniumanga sababu kama askari na waonanga na bado wanakuja bado wameandika huyu mtoto mwingine ndugu yake, bado wanamtafuta, wanataka kumuua. Sasa mimi natoa usaidizi wapi? Rĩu kĩrĩa tũrauga thĩinĩ wa Mathare thaa ici, tondũ twaigua mĩcinga ĩyo ĩkĩgamba rĩ, kĩronda kĩrĩa bado gĩgeka atĩa, gĩgatũcokerera. Ni ithuĩ kĩrĩa tũngĩhoya nĩ president witũ acokere kiugo kĩrĩa augire ũhoro wa ciana kũragwo. Makĩitũrũra hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ, atumia aya othe makoretwo makĩgerera ruo rũrĩa rwanatindĩkĩrĩria amwe ao kũrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia, o makĩgeria kũriganĩrwo nĩ maũndũ maritũ marĩa managerera. Rĩu nĩ marahota kwĩrutĩra mawĩra mao, aingĩ ao nĩ matigĩte kũnyua, nĩ matigire ona kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, nĩ macokete gũkorwo magĩka kĩũndũ gĩa kũmahe umithio nĩgetha marere ciana ciao na mahote gũkũria mĩciĩ yao. Ta ũmwe wa atarani arĩa makoretwo magĩtirithania na atumia aya, Wangari wa Mwangi augĩte thabarĩ ya kũhonia ironda ciao cia ngoro nĩ nditũ, ĩndĩ nĩ mambĩrĩirie gũkinyũkia makinya. Nĩ tũkũmeraga nĩ wega ona gũcemanagia, magathakaga tũmĩthako ona ta tũrĩa twana tũthakaga twa kati kana gũikanĩria banya, na marĩ hau ruo rũu rũkanyihanyiha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.